ona imwe cina ndutu niki gitumite kana niki kiragucireria ukorwo ici kihano ndo akomania hamwe na mburi nyuma ikomaga hamwe na mburi watuika ati uoko ni mburi ni rogo cia thuya na kuu yo kaigata mbere cia na hiyo kihumo kia ndutu ici haria cikorwo cikiuma ni gukorwo nyumba yao it's very congested ti nyumba ina space na ikorwo ati riu nyumba iyo yao tondu ndiri na space yo ina space ugiuga ati ni maigita gatanda na kangi not space ya kuigwo kindu ta mburi Nedako githia na ngunyiti ogeni mwiruri wa chemi media na gatho cia mwanya muthenya wa umuthi nitucerire mwena wa guthuru Murang'a County na we ukoretwo ukirorera video sito yokoretwo ukiona mundu gwitwo ngasi uria wa discovere ciana ici uthambiaini wake wa ndutu ni akoretwo ari uteithio munene muno kuri family ino amu niwe ukoretwo ukimaruta ndutu na kuringana na ng'ang'a ni ugite ndutu ni thirathiru no ona ende thirathiru ciana ici no cirakoma hamwe na mburi ciao nyumba imwe Mbororeri, itikia kana urege giki nikio kioro kana haria mathiaga gwiteithia kigitetwo na maratathi na gunia na ukirora wega kioro giki ni kuyura kiraiyura na tihando tungita safe hasia na isi amune nini no materethe na magwe kuthini fafa wao ni arahoya uteithio wa Kenyans oha kiria we ungikorwo nakio muteithiririe ni gwaka kioro kingi oro hamwe na nyumba ingi Ino nayo niyo sitting area kana sitting room yao na noho makoragwo makirugira. Haha naho ni haria makoragwo magikoma kana this is their bedroom na haha murikite haha theniho mburi ciao cikomaga. Urire ucio wina mattress niguo wa kairitu naguo uyu utari kuringana na mamu wao. Augire urire uyu niguo koragwo wi wa tuhi tuu mururi ukirora haria maigaga kiongo ni harakorwo hakiingiria heho muno na mamaya ni mabati koguo riria kwaura nyumba ino ni koragwo ikiura thiini kana ciana ici cigatuika cia kurirwo thiini Ndakuhoya we ungeigua no wende guteithia family no in any way no umarage through this number Na reu thikiria ito igwe rugano rwa fafa wao na mundu gwitwo Hari rugira kutoka mwana wa ho Na gwitu ni guko guthuru Na ndina ciana inyanya Na reu ni ngora ko ndina thina muingi tondu na gukoma cikomaragia hamwe na mburi Ona kioro gutiri Na uni ngi ta hindi akwari ki kuga ati ni kwaure tuko thina ini tondu cio da martha imane ni makwe hubira ni ndu akuro ni mbura kuringana na nyombe koragwo hana Na uchoko mana mburi nyo ndo uchuka zio na kanyomba kaja kitereka kani kambili kwa waruka Na iku hizi nge komanja to hiyo komanja ni uke Na uure Mbukira mungu ndo uchuka hizi kana kuna mbukira na kikana Eto do na shena isi siya kuindo na imo si na adutu Niki kitumite kana niki kiragu shiriria ukuro hizi kihano Nyo ndo wakomani ya hamwa na mburi Nyuma ikomaga hamwe na mburi watuika ati uoko ni mburi ni rogo cia thuya na kuu yo kaigata mbere cia na hiyo mari nyumba haria makomete uguo ni ukoragwo na wira urutaga ni ura ndutaga ndutaga wira na kugithakaine ngathi ngacaria tukundaria kamurigo kamucoka tukaria ngima ucio ugathira riu kiroko ngiukira ningi ndiri kindu tukira riu ningi no thire ngamathe ingi getha ngondi na kindu muhuko mbudi hindi ndo ndigagia ciringi muhuko acha Ndona guoko ngona wina bandage no nyenda hihi wire mwirorere ni ki yathire na mbere Ndaru bandage wire ngi gya ri Na rora bandage ya guthi gwetha ciana ciakwa No bandage banda kinya ra ndera bi ni hora guthi gwetha ngari tana kinya ra ndathi aga kuna ngu Ruwa ndia kinya ra ra sokiri oro hau Kwariri Kwari Friday no kwari thigo kai theramu Na na plasta wekira ri Plasta de ki ezo kwari munya ri ku Wecho kiri plasta Ugo nwa bile kuikara ugo ta utari muthondeke. Ye nda bile kuikaita muthondeke. Tondu nda bite kwa goho ti wa guthondekithia. Eh. No nda bile ndi ndi bitare ha makeji. Nda ndi ndi bitare ha makeji.
Gero woku kuchura kawe kwa kunga huru bisha kadara. Mhm. Tuhandwa ku dikuru bisha nda dal dia huru bisha. So dia na bisha nda tigi tigi mukana kenda. Na dia na bisha ruke dia na bisha kenda tigi tigi mukoro tigi mukana mere. Mando ni ule kada tsina na na ku ri tidei. Tidei ni nonga da hiria geidoka. Tugi oka ngi huru kagoku. Tugi soki oni ni mucha mari mugo tinganga. No wa soki ya kedwa ni bisha reka. Na godo hiru prasteno. One. Eu, se nesse curso, se tu não é do teu meia caigana. Na mahuro que é choro que é do matia que é choro samuá capugipa. Moa. Eh. Na negra tia com matola de fitare. Na mondo mochi moa de nem garatia. Garamu. Eh. Eu moa guati mago, mago macoronite na mamá hano. Todona, a cuisina se a cuisio de chiquire na. Eh, canane chiqui gomeru ne do tuule. Eh, no moa guati moa macoronite na mo. Eu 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 moa
if you get one more. Will you not do ya? Do not say you get your dear with her. They see where Moneku or Koroga near Tower of Akunago. They see Murasa by Puatia. Who like I need you? Like I need you to do your Taguka. Na ru no mutini umagari ri ogu athione kiona kiria guthione tuke turi ogu hinde atana thi handu ri kuraria turaragira eh ru kwe mudu rakwirira ogenda kumwira ate kana ogenda gutithia na njira ri ru ri kaingira gutithia na kiore no ndai yura kedu hi ningi korwo uri gikongi ngiura kedu gya kuria na uri hi igota oku gukorwo koroka jumbaga ga ko ndigithondekerwo nigetha ndigithio cakurirwo ri kaura. Ona kamande ndimurore ciara ciake ria ndeciririe horo wa kamande kumurora ciara onake gikora hano guo riu kindu kira kiambere kire ndonire nigetha ciana ici ndicigucirie na nigetha twarangie kamande ndambire kumugurira uniform ria ndamugurire uniform tugikorwo turi arata nda na toro ndiarĩ mbeca niĩ wĩra wakwa ũkorwo ũyũ wa bodaboda ndwarithe nguo na bodaboda niĩ ndiarĩ mbeca rĩrĩa ndonire tũbeca tũnini twakwamba kũgũrĩra ũcio ũmwe uniform ngĩmũgũrĩra ngĩcoka ngĩcokanĩrĩria ningĩ ngĩgũra tũ tũngĩ tũna tondũ nĩ twa nyũmba ĩmwe twana tũna tũthomagĩra thukuru ĩmwe ngĩmagũrĩra rĩu nĩguo twagĩire ndũgũ na twagĩa ndũgũ tũgĩcoka oho rĩu tũkĩambĩrĩria kũruta na andũ tu kimoria kana nitukwe mwekoda turutane ndutu makijira I ru hau na hau tukiambiriria ndugu ngimaruta ndutu for about 3 months na tiguthira ciathirire nikwa tuni ni ciapungua riu nginya kana kau kauge ugetagwo mose gatingia thuire na guoko gwako ona kana kuhingura dish ne ahinguragirwo ni mwarimu na ukone gwitho akora ringi handu arekiritithia ni gukorwo situation ya moko ndiari conducive riu ni ho twacokire twagia ndugu tukiambiria kuruta na ndutu hau na hau ngigwa ndi na interest ya gukorwo ni ngucera kwao ngaria ndathire na itana thi gucera kwao ndethire murato umwe
na murata ucio ndia mumenyete wega ndacokire ukawa mumenya wiro ria akoragwo akiruta no we wacokire kunjuria riu akinyonia green light ati no thie nginya mucie kwao ni ndia na riciria ra guthie kwao etagwo chemi chemi ni nake twacemanirie nake ngimukua na urikane ne ngwirie ndi mundu wa boda boda ngimukua riu hau ni ho ndathire ngimuria ajuria abiri akijuria jereirwo ku tondu ni egukinjitite na ndu boda boda ntukire maheni ndamwirite ni ngugiuka hau ni ho ndamwirire kuria nyuma na akigia interest ona kuria ndaa ndimutware tutiathiire kuu twambire guthii kuria kuruta na ndutu tondu ciana ici ndacirutagira ndutu cukuru ndiambite guthii kwao riu twathii kuu niguo riu aheire idea ya gukorwo tugithii kwao na muthenya uria twakinyire guku kwao ino ni situation riu uria ihana the real situation na haria ndutu ciumaga kihumo kia ndutu ici haria cikoragwo cikiuma ni gukorwo nyumba yao it's very congested ti nyumba ina space na ikorwo ati riu nyumba iyo yao tondu ndiri na space yo ina space ungiuga ati ni maigite gatanda na kangi no ti space ya kuigwo kindu ta mburi mburi nao mamigaga nyumba niki itura riria ona itura ri wici muno wa mahiu na niho makinyite makaiga mburi ciao nyumba ni tuburi mamathira handu guo baba wake heo gaburi kamwe twiri tugiuka tugiciara na riu ena tuburi twiri haha na ni twageragia guthairira just in case ni giukaga gitaraire riu tuburi tuu makomaga natuo hau haria ciana ciratambarukiria maguru hau niho tuburi twao tukomaga na tuburi tuu twao tugikomaga hau no nocio ciguthuguma cimie oro hau na mburi ni iri thuya thuya icio nicio ciukaga cigatuika riu ndutu na niguo ndokire riu ndona uguo ngiona ni mandutu citingithira andu aya matangiamba kwehererio mburi ici cigwo handu hega separate nao na makirwo kanyumba handu separate na riu nikio twagire interest iyo na hau niho ndutu citu citiukinyitie ciana citu citi ciathira ndutu ngaca he mundu gubandaga kurutani urutani uyu wa ndutu ndiri ndona kindu kuma kwi mundu ati uhoro wa urutani wa ndutu aca niĩ ũndũ itũithire ingĩenda rĩ tondũ ona twatũra tũhũranaga na ũndũ ũyũ rĩ niĩ nĩ njũĩ atĩ nyamũ ici citingĩthira andũ aya matangĩeherio haha matwarwo handũ hangĩ ikinya nĩ rĩendaga gũcenjio na wona rĩacenjio rĩ hau nĩho maũndũ mokaga makagĩrĩra tondũ rĩu andũ aya mangĩehererio mbũri ici meherio hau thuya citũraga niĩ nĩ nguona ndutu nĩ cigũthira completely kaimana gũkũ kwao nĩ cigũthira ũkũhoya atĩa akenya niĩ akenya ingĩmera tondũ nĩ njũĩ andũ akenya nĩ andũ endi thayũ na nĩ andũ endi maũndũ megarĩ niĩ ingĩmoria na gĩtĩo kĩmwe kĩnene mũno mũteithia wa mũthĩni nĩ ngai agwatagia ngwatio mwana ũyũ tũtiũĩ nũ rũciũ rwake mwana ũyũ tũtiũĩ agakorwo weha rũciũ rwake ona president witũ wa kenya tũiguaga thaa ici rĩu William Samoei Ruto tũiguaga endagia ngũkũ amwe o ndamenyaga ona kwendia gwake kwa ngũkũ nĩ agoka atuĩke president wa bũrũri ũyũ mwana ũyũ ahota gũgakorwo ahota kũnyitĩrĩra ũkore nĩ ateithia mwana waku ũyũ ũtararĩ ũtaramenyete handũ mangĩteithania either macemanie Nairobi macemanie kũrĩa kũngĩ na amũhe na he handũ ũraugĩte ciana ici nĩ njũgĩ ciana ici ciĩ njũgĩ bethe in fact ona rĩrĩa ndatuĩkire tondũ ndathi ndambire gũtuĩka nginya ndatuĩka mũrata wao ndacokire ngĩtuĩka mũrata wa arimũ mũno nĩgetha ona niĩ makĩhe chance ĩyo ya gũkorwo ngĩcera thukuru kwao nĩ ndoririe performance ya ciana ici kana o maperformaga atĩa kana mekaga atĩa mwarimũ anjĩrire each and every class kĩrĩa mwana arĩ kĩrathi kĩrĩa mwana arĩ okaga namba ĩmwe okaga namba ĩmwe thĩna ũrĩa tũkoragwo makoragwo naguo nĩ ũcio tondũ reke ngwĩre ũrugarĩ umaga nda na mũndũ angĩhũta nda ũhoro ũcio ũngĩkorwo wĩ mũthiru no nĩ meyũmagĩrĩria na magakinya situation rĩu ĩyo ya gũkorwo arĩ namba 1.